Muhuthiri wa barabara ya Nairobi guthie Naikuru ndagaga gutungwo ni riri wa matunda maya ma ndarathini na ururu wamo ukiguciriria maitho mundu ari kuraya. Samson Mwangi uria ukoretwo biacara-ini ino ya wendia wa matunda kwa makiria ma miaka 30 ni aratutariria mithemba itiganite ya matunda maya. Na plums, iyo ni plums iria ndune yothe, iyo niyo plums iria original. Ni turi na ingi itagwo cherry. Na cherry ni itunda itune iguru no thiini ni yellow. Riu riretwo Miraika tumitwo ta Victoria ni ria mai no ni riricoka rigatuniha rikaikara. Ni turi na ringi twitaga ria mai hasa. Riu riothe rititunihaga rikaraga ri green no ni riru. Mugunda-ini kwa mirimi nja miti ya matunda no kwara yarite na ni aratutariria uu tiguo maundu matarie miaka ya hau kabere. Matunda matineka wega muno no tutige compare tene uria mekaga wega muno ambapo na ciana hindi no cigicoka cukuru ri aingira matino na at least na gitutunda uria twana tutukua tutunda twa guthi kuria. In fact matunda macio mari maingi tondu ono ngiathire gucera kundu mundu ndegutinda akinogia ati niki eguguthukira kiondo ni matunda otwirwo wikirirwo kiondo no ni gwathire kuma kindu 19 kana kuma 20 no 209 kuma kindu 209 guka riu hau uguo kinya hau turi matunda ni macokire thi muno ugikora ta itunda muthemba wa plums kana mayo twitaga Miraika kana mai ona kinya pears yo nyene ni athire ikihana ta yacoka thi muno ona miti we kianjia kuma i mugunda. Aikari aingi a guku ni marerahira maundu maneka kumana na wendia wa matunda maya na uria makoretwo makihe andu aingi uboco wao wa o muthenya na kurehe ukuria itura-ini riri. Kimera kiu kia matunda macio ni gwakoragwo kwi busy tondu kuri ana kia marandikwo matue kuri urandikwo imerie na kuri andu marama transport. Ona matunda macio no magige mandithegeo na kurimithia mugunda ngo ni mugunda wakwa na family na ndimithomithiirie wira-ini oro uriku wira-ini oro uyu magagithoma ma primary magathie ma secondary na no ngionete wira uyu ni mwega korwo no uramatwo na no urorwo na njira iria yagiriire. Aikari na atongoria a gicigo giki maugite hari bata ataramu a urimi mathuthuria gitumi kia magetha ma matunda maya gucoka thi ona gucungiriria arimi aingi gwicurania kugarurira urimi uyu. Ni kuri andu matuaranagia no horo wa mimera andu matuaranagia no horo wa maciaro ni turi na ministry make research tondu tutikioi plums cia thirari na tutioi pears cia thirari niki kingi gigucoka giki atia. Makiria na uguo aikari aya ni macakaite gutonyererwo gwa thoko cia guku bururi-ini na indo cia nanja undu uria uratiga arimi a guku na hathara. Tona ritunda ria kuma Tanzania ni rituguraga muno uguo itunda riri watua watwara marigiti ugakora ritire nawe tiriru ona tura import matunda from Israel na mena goro gukira maya maitu tukuragia guku na maya maitu ni fresh no guthio gatua muteini. Kuona riera na tiri wa gicigo giki ni uhotithagia ukuria wa matunda maya arimi mari na mwihoko ati kihonia gia gucokia matunda maria makoragwo makiuma gicigo giki kiri oho. Ngiribotera Inooro TV ndirari kaunti-ini ya Kiambu Geto Wangari Maria wa Muigana.